nie ndona ndinaiga muciro ati ni ndainuka no ndierete mundu no ndera aya majira riu makinya airport ku Nairobi ri magithie Karen no ndege yakwa ndirakinya no makira ndereba ucio atiri ucoke kuo he mundu ugwika atia okuoya riu no ndereba ndoi no riu nie na ndathiete airport nyingi America ku Haiti Canada na gutire handu ndathire airport ngakora njetereirwo ati ni mundu ni ndathia ndibangite ni ndiramenya kuria nguthikiria ngari no ndacoka guthitu mucii Kenya ndakorire mundu andikite ritwa riakwa no riu haha ituri nona mbere makanitha ni mahingirwo interaction kuguo ko ni andu ko ni ta mutumia hau hatire ndohoro wa gutinda ukicemania na andu kumera ndrecirio ha it was just between me her and God mwathani akione munyitithania ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwiko wakwa ni tinambe kurukigacira thiini wa maundu marĩa mothe ukoretwo ugika na ngacokia ngatho cia manyama ni tondu wa wendo waku ni njito ngugwa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo uranyamukire mwiko imwe kumagia account ya Murang'a kugwitagwo Golden Palm kuria turekodaga tabarira citu na ngwira ni mukawa wa mwanya muno kuria ngiuka ukuhuruke na family yaku irio cia kiriu no magongona maku mothe ukiocerere kundu kwa bata muno tukuragira tabarira cia gugutara ukuwigia na gukuonia njira rimwe kugeragiria tukona maundu andu amwe maragera muno thiini wa uturo no kona maundu amwe maritu no gakorwo kina andu gimoka kuntu nimekwenda gukorwo makiruta stress acio mothe mo tucokanagire magatutua the Morio family tugacokia ngatho cia mwanya muno tuthie na mbeko twikwerera mekere ikuo tere heagwo ni Terrain Africa. Terrain Africa ni endia a broti nguthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu itagwo Matuki Thioko mita nini tu kuma barabara ya main highway guku ni kundu gukurite tondu kwina mai kwina thitima kwina barabara na kwina neighbors mokite guku broti ni cia muigana wa 50 by 100 urenderio ciringi 200,000 wariha cash wariha meri 3 ukariha 250 wariha broti nya ukaheo broti imwe free wega wa kundu guku ni guku uikare na family yaku maundu maku mathina mbeko makigacira no tucere wabici-ini citu kundu gwetagwo Ruiru Town Star House gorofa ya 3 room 304 aniri na CEO wa Terrain Africa Mr Simon kwetukira 0713 64 22 21 0713 64 22 21 Terrain Africa ni kambuni yako. Thank you. Wagura kia gwa Terrain Africa tukumenyithia kwina kambuni ingi ya mwanya munetagwo Promito ara magutithagiria thiini wa mwaka waku. Promito turathi na mbako tugutwara kuria marathi na mbako magiaka guku ni kungi turakwira atiriri hatiri fatara wa kia gya kugikari uguo guku ni kabati ino ni nyumba yakirwo mwene na tuko tukimene na thutha wa kahinda gatari kunene turakwira atiriri ondokea rent pole pole handu hakurihaga mwene nyumba urihage Promito nyumba ikoro yaku aikorwo wina kia uirigiro aikorwo ndakurikiria urikiririe tugukite gukuonia nyumba iria Promito maraka nigetha wigire na muci waku maundu maku mathina mbako makigacira. Promito Limited they are delivering the promise nigetha gutigira maundu maku mothe ni makinyanira kia muico ngurikiria atiri kia giki ni kia mwene nyumba ni ya mwene Promito makete kia ini kia mwene makahuthira mbeca ciao uretigira ki security ya Promito ni kia giki riu Promito ni maretha agent aikorwo wi hau uguo no hote kurehe agent gwa Promito no utuike agent wa Promito nawe ukaheo commission wi hau na ndore wira ukagwa Promito tuthie na mbere na gucenjeria andu miturire maundu maku na maitu mathie na mbere kwa magikinyanira twakena tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku ri thite na mbere ukorwo witwana hamwe na ithi maita maingi muno ni tukoragwo tukithikiriria ngano cia andu ngurani na tukaigua ni mathiini wa andu ara tuwi metagwo afya matikanagia but ni kure andu ingi muno a mihiriga mingi rugano ra twinaguo rwa mwanya muno rwa muthenya umuthi ni rwa goro ati ndiukana hini rwa igua father uhikanitie macio mothe ni tuko tukiaraniria hawa muthenya wa umuthi thiini wa tabarira tuko hari muthenya umuthi na gakunyita ugeni nigetha unyitane na murata witu na uria turakorwo twinake muthenya umuthi. Karibu sana. Thank you so much gakunyita ugeni thiini wa tabarira itu ya muthenya umuthi. Karibu sana mugeni wakwa twinake haha niguo wi mwega father karibu sana. Asante. Ni twakena muno tondu wa gukorwo twi hamwe nawe na gwitikira gutunira mweke wa gutucerera. Thank you. Kwi mundu tare watungana nawe hihi ungimwira witagwo atia? Niĩ njĩtagwo Gathangi wa Waiguru no nĩ ngĩtagwo nĩ ũndũ wa kanithari nĩ Reverend Deacon the Deacon no Deacon nĩ process nĩ
transition nĩ hagũgwetereria rĩu tuĩke father no ndĩrakena tondũ rĩu njĩtĩte ũguo rĩ ngakĩra tondũ no ndĩrakĩharĩria ofe ya mweri wĩ hakuhĩ nĩ October mweri 7 nĩguo ndĩrarĩkĩrĩria maũndũ mothe ngĩtuĩke father. Kanitha nĩ ĩrĩkũ? Kanitha tũkoragwo ĩtagwo Charismatic Catholic Church. Ĩno nĩ ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte ĩka-embrace roho wa Ngai na ĩkeheria maũndũ maingĩ mawatho maingĩ koguo nĩ twĩtĩkĩrĩtio nginya kũhikania. We nĩ ũrĩ people? Niĩ ndĩna people. Amba ũngeithie. Hey, those are good news. Father wĩna mũtumia, most of us rĩ tũtũrana nĩ ngoretwo rĩu father wĩna tũtirĩga kuona father wĩna mũtumia. Ngũria atĩrĩrĩ tukiambiriria we uciarirwo kuno ukarererwo kutwambiriria hanini uguo ha guciarwo ni kundu gwitagwo gathigi gagi kanini gathigi ni ona kirikano ni kiugaga niki kiega kingiuma ha gathigi gathigi ndu mamenya gathigi ni kaumite gathangi we witagwo gathangi gitagwo gathangi kuma gathigi gathangi kuma gathigi ni kuria Githunguri Kiambu County kuu no kuo kurererwo na no kuo guthomera kuu ni kuondereirwo guthoma ngithoma hanini no ngwicira kikinya class 5 uguo ri niguo ndambirie riu kumira kuona guthii kuraihu ko ndathomeire handu hetagwo Juja Karimoni ndaima kuu ngithomera haria Nairobi thomeire secondary cukuru hetagwo Queen of Apostles ni Maina Seminary kuma hau ngithie mathomo riu ma gutungata ona ngwenda gukuria atiriri kiroto giaku gia gutuika mufia kiambiriirie ri ngwiciria kiambiriirie riu ndi secondary hau form 3 uguo form 3 form 4 niguo ndambitie wendi wokira ni kwenda kuruta mitha na ona ndarikia form 4 nĩrĩambĩte kũra hanini na ngaingĩra thĩinĩ wa engineering ngeka kothi ya we form 4 daima form 4 ndaingĩrire kothi ĩtagwo electrical engineering kiroto kĩrĩa kĩora nĩkĩ no ria riu no waima thukuru riu ni muturire no akinya hau ni ariguru ni atia no ona ndathie thukuru iyo ri kuria haria Savere no ndekoraga handu wa guthoma muno mathabu ma thitima na statistics ri ndirekora ndathi library ndathoma ng'ano cia theru na Saint Augustine Muthure Francis tarugo ucio niwe muthure wakwa you know niguo ndakorire na ngimaka muno ati nginya library ta icio ci secure cina mabuku na ngikiuga ngwiciria hau niho ndonire ngithire ngikiarania na aria matongoragia andu kuria kanitha-ini na ngiamukirwo ona itarikitie kuria kuguo ngiamba gugithie ndu ni watiga na engineering ndigira riu engineering ino ya ngoro riu we no weriria gutuika mufia na we idio seminary yo rathie ri ni no charismatic ndiambiririe hindi iyo ndiambiririe no kone yambiririe ndiari guku Kenya yari no igwa he tago Bishop Miringo akuria Zambia ni gwiciria ni undu wambiririe other places no kugo we ukiingira ofia ndu abangite muthenya umwe ni ukagia mundu ona ndikoretwo na rimwe ndiciri ndaugite riu nguturira Ngai nike ndineanite gia biu riu ri haya riu ni watutu ni wagithie seminary wathi ni uguthie seminary ugikara ihinda rigana atia ni ndathie ndambarathoma kindu gitagwo spirituality kuria Moro mwaka umwe he philosophy twathomina kuria Bungoma miaka 3 na theology kundu gitagwo Tidinyo kuria Eldoret miaka 4 wakinya igana 8 na thiini wa hau ri hari ona miaka ingi ha gatagati-ini ya guthie thiini wa parish gwika pastoral pastor no nginya ugithie uria muthia mwaka umwe na miaka 10 riu we seminary hindi iyo ndarikia 10 ni twa graduate hindi nduri no horo na mundu hindi yothe ni nduite itua nie ngothi na mbere na gwitungata na gwagikuhiriria hindi yo ya gikunuro ri niguo ndambirie ru ningi undu uria wanyumite kuria mbere ri kiambiriria ngingira ri ugicoka ri uriku tondu nona hindi ura ingira wira ucio ri kana utungata ri he kiria gigutwaraga kuo the intention na ni intention yakwa yari gutungatira andu yani toria tuiguaga thungumoka makaima kwao magathie they live a very humble life ati we no witwo any time ugathi guteithia andu nona toria Kristo ugaga wira wanyu amwita nigetha muhote
gutuika kana gukinyiria andu aria angi mena mathina no riu by the time turarikia ri intentions icio ni ciakoretwo cia change hanini riu we hindi we ni watu itua ri ni gutuika mufia no riu intentions cia thisi gicenjagia tondu riu by the time turarikia ri ni kwambitie kugia na competition lifestyle ni cenjirie riu ukarora uturo uria riu turaingira ri ti uria wecire riu ni uturo wa indo kurania riu ni kwambia riu kurania muhothi ngari uratwara hana atia thimu urahuthira hana atia so hau niho ndambie kuigua haha ri agani hacenjetie tondu maundu macio ri you can still do them ona we ukiri na family hindi yo ni urakunirwo nigetha utuike deacon haihi no ndarikia na nda graduate already riu ni hetwo hinya hindi wa graduate ga uria tabanagia ugaga I have given you power to read and to teach ko already ndaheo authority no riu no mwaka ugithio gikunurwo gikete na no riu ri ni ndakiambire gikiehera na ngikara ta mwaka umwe o ngicuraria hindi yo wikura practice ine yaku ngikara ngiuragia nima Ngai wina ma rene ritana ria unjitite kana jagirwo no guthie rĩrĩa rĩngĩ rĩu rĩa gwĩka atĩa rĩa kũiga tondũ by the time turarikia ri already nĩ kũgĩte rĩu na etagwo ecumenical kana reformed ni yambitie gwika atia kukira tukio ino reformed ni ya fair aria marahikania ni exactly riu ni yambitie kugo ndonaga no hakona option no riu ri mwiri no igua ni urenda mundu riu reke njue ndiakinyite hau ndiakinyite hau gwika no ndaiguite ritana rĩrĩa rĩa mbere ya guthi gutungatira andu na guteithia andu that's the word guteithia mundu utekite atia ti guthie gucaria no ni guthie guteithia Ngai ahuthire ndwike an instrument kana bridge ya nigetha ndanyitana na aria riu mena indo ri ngatwarira aria matari na ni njone ngena muno ni tona uguo mwikaga especially we have seen big characters because mararuta wira ucio tondu wira ucio niguo tweteirwo wa gutuika darasa nigetha andu aria methi biuri na aria matari magaka atia makanyitana na hau niho Ngai aiguire ihoya riu riakwa na akindumira mundu wa magegania tondu ni ona uria twacemani nake uria ekire ni kiama tondu ni father na aciarirwo tekuigua a deaf priest muthungu etagwo Father Tom na tugikiambia ndamnye email yake o uguo tucemanite mundu aganjira ta thiwandika email no uguo so niwe wa twathire na mbere tugicommunicateaga na agigithondeka kiona kimwana giki ni kiega ni kirikitie thukuru giuke kuria tondu weri wira wake kana mission yake ni etagwo kiungano giake gitagwo Dominican Missionaries for the Deaf and the Disabled riu hau niho gwika atia nguiganira tondu hau ni ha guthi guteithia andu aria mataiguaga na aria matehote ni kio riu agithondekire maundu mothe visa nginya tigiti ngithii America ona mbere tukinyite hau uguo ri weri you know wendaga gutuika a priest of a Roman Catholic na riu meciri ni maku no igwa riu ni ukwenda gucenjia hena mundu guciana akio murihi meciria makwa mara ndendete gutuika yani gucagura muture wa guikara itai na mutumia hena mundu guciana ake ringi ta superior waku no na superior ndari nake ni ukumwira hi meciria makwa ni ndacenjia mbere hau ha mbere itanaima guku ri ni ndakoretwo tugithii process na aria marenda gutuika fair na aria mari anene yakwa guku no na riu nigetha ona akihote guthii kuria America ri ni ndakihirwo no mwako kige na recommendation na ndahirwo a very good recommendation nginya asainetwo ni Cardinal Njue niwe agisaine na ngikiona njira ya guthiki na kuria America na kundathie ri kundathi na no guthi na mbere ti ati ni ndauma na ndambia no no giki no kiugano thiini wa kanitha na kundathoma nginya uhoro wa sign language tugika nyamu itagwo American Sign Language ni twathie micii ino ya andu aria very disabled andu nginya na matangihota kwiheirio na kana ona gwithambia we did that na niho tuikaraga ru ndarikia ru maundu macio mothe ri munene ucio wakwa ri muthungu ucio ri akiona ni wega tuthi twambiririe uhoro uyu bururi uria wi thi fiu
na muthini wetagwo Haiti na riu ngitumwo thingä kä atä kå nä kuo ndatåmirwo thiä ngambĩrĩrie mission iyo na ngĩigua rĩu hau nĩho onokorwo kwarĩ na ũritũ na ũritũ mũnene mũno rĩ tondũ it's a very unstable country ona thaa ici ngwĩciria nĩ ta hĩndĩ gũthũkĩte ona hĩndĩ ĩronete magathĩti-inĩ gũtuĩkĩte Kenya thirikari ya Kenya nĩ ĩrenda gũtũma andũ ngwĩciria thigari ũguo armed forces gũthiĩ gũteithĩrĩria peacekeeping no na ndarora ũndũ ta ũcio ngona andũ acio ti thigari marabatara andũ mangĩthiĩ kũmonia especially ũhoro wa food production tondũ bũrũri ũcio nĩ mũthĩni mũno andũ aingĩ matiĩkaga atĩa matirĩ nginya gĩa kũrĩa so I went there tukiwork na nyamũ ĩtagwo Food for the Poor organization. It's a global international organization. Rĩu niĩ wĩra wakwa warĩ gũthiĩ gũkora andũ acio especially andũ arĩa deaf na nĩ aingĩ mũno tondũ wa earthquake yarĩ kuo 2010. Rĩu ndathiĩ kũu nĩ ndambia gũgĩtungata nĩ ndakĩheo nginya mamlaka rĩu nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩũngano kĩu rĩu nĩ ciĩtagwo profession as a brother nĩ wa profesi nĩ ndaheo nginya nĩgetha rĩu hote gũtungoria na kũruta magongona nĩ ndaheo deacon ya kũu na no rĩu thĩna ũyũ hĩndĩ ũgũkunũrĩrwo kũu ũtuĩke deacon kũu Haiti na hĩndĩ ũrakunũrwo wĩ deacon wa Roman kana wa reformed hatirĩ handũ ĩrĩ ĩrokĩra good nĩ ũtengerire mũno hau hatirĩ handũ ĩrokĩra rĩu hau niĩ ndio Romani anda metagwo Dominicans wanyita rĩu nĩ hĩndĩ rĩu ndaheo wĩra ũcio rĩ na rĩu nĩ twatuĩka established Haiti wanyita twatuĩka established no rĩu rĩ ngwĩciria tũkĩambĩrĩria kũu rĩ he irathimo tũtagĩte tondũ kĩũngano gĩkĩ ona kĩna mũnene ũcio wakwa rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuoya kĩrathimo kuma kwĩ ũrĩa mũnene kwĩ bishop kũrĩa US no ngwĩciria bishop ndahiũkirie ũhoro ũcio nĩ augire kĩũngano gĩkĩ kĩanyu rĩ gĩtirĩ kĩrakũra biũ ũndũ kĩngĩthiĩ nja wa bũrũri koguo maũndũ macio mũreka rĩ tutigwĩka atĩa tutikũnyitanĩra namo tũtingĩma support koguo inyuĩ mwĩbange ũrĩa mũkũhota na hau nĩho no imagine wĩ bũrũri nja ya kwanyu nĩ bũrũri wĩna thĩna na mũtirĩ na tondũ wĩra ũyũ ũrĩ wa gũteithia rĩ ndũngĩteithia andũ na indo ciaku nĩkĩo rĩu ũkaga mũgeka atĩa rĩu koguo hau nĩho haritũhĩire so ngĩka niĩ rĩu ngĩra mũnene wakwa reke ndĩcirie ũndũ ũngĩ na ngĩmwĩra na ningĩ to ũguo tu harĩ na ĩyo aspect ĩyo ya bishop nĩ auga tũtigũ support project kana program ĩyo mũrarani kũu bũrũri ũcio ũndũ ũngĩ nĩ ndagĩa na ihinda rĩritũ mũno tondũ nona wĩ bũrũri wa kũraihu no wambia interact especially Haiti nĩ very ina lot of cultures tondũ nona nĩ ngombo iria ciarumĩte West Africa kũ ndambia interact na gũthiĩ nginya magongona mao ma tene metagwo Voodooism na ngĩambia kuona ũrĩa mareka maũndũ na ngĩambia kwĩũria ciũria nyingĩ mũno na ngacoka ngona the moment ndathiĩ kũrĩo ndacoka kwĩ andũ arĩa tũikara nao nginya ma sister thĩinĩ wa kanitha rĩ nginya ona he rĩmwe matendaga kũnguhĩrĩria atĩ ndakua bad spirit kuma kwĩ andũ acio a ũndũire ndamarehera tondũ nĩ mekĩrĩtwo a lot of stigma so hau nĩho ndambirie kwĩũria ciũria nyingĩ about Ngai rĩ Ngai nona ndathoma seminari mĩaka yothe makĩria 10 no rĩu nĩ ndakinya handũ ha kwĩũria Ngai ũcio ndatũra thomaga na ndĩũragia rĩ nowe ndĩratungatĩra tondũ ndathi kũndũ kũngĩ ndakora andũ nĩ mena ũngai na mena maũndũ ũrĩa mekaga na nĩ metĩkĩtie ũhoro wa Ngai no ithuĩ nĩ twathiĩ twamera atĩrĩrĩ inyuĩ mũtiũĩ Ngai inyuĩ maũndũ maya mothe mũreka ti mega rĩu nginya twabanga gũthiĩ gũcina nginya othe a shrines na na nginya kĩrĩndũ kĩngĩ kĩamakagia hĩndĩ yothe ndathiĩ America ngĩcoka nĩ ũragĩthiĩ na ndege kũndũ ũngĩthiĩ na mbathi kĩrĩa tondũ nĩ Island ũgakora ndege ng'ima na andũ maikarĩire itĩ warora t-shirt ciao ciandĩkĩtwo taking Jesus to Haiti twatwara Jesu Haiti rĩu niĩ ngoria andũ aya athũngũ aya merĩtwo tondũ nĩ maprepareagwo makĩrwo kũrĩa tũrathiĩ rĩ kũrĩa nĩ bũrũri mũru mũno ũihũrĩte ma demons gũtirĩ maũndũ mangĩ nithuĩ tũrathiĩ gũtwara Jesu rĩu niĩ hakwa tondũ bũrũri ũcio nĩ wa andũ airũ ta niĩ rĩ niĩ hakwa ndaiguire ũru mũno
ngiuga koguo nginya na mĩaka ĩno to tweciragia nĩ maũndũ maya happy na tene hĩndĩ ya guka itũ hĩndĩ ya twarehirwo ũhoro ũyũ kumbe ona thaa ici kũrĩ andũ mecirĩtie atĩ mũndũ mũirũ ndoĩ kĩ ndoĩ na ndarĩ Ngai rĩu hau naho kau no kaũndũ kangĩ gatũmire njigue ta itaiganĩire na hau nĩho ndendire kwamba ngĩambia kwĩyũria ciũria nyingĩ who am I nyumĩte what's my origin na andũ aitũ rĩ especially mũndũ mũirũ rĩ oya inote na Ngai kĩu nĩkĩo gĩatũmire nyambie rĩu gwĩciria ũhoro wa kwamba gũcomoka rĩu ũcomoke ume thĩinĩ wa gũtuĩka ũbĩa nĩ ũgũcoka ũcomoke tũkĩaria na mũnene ũcio wakwa na ngĩkĩmwĩra tũkĩandĩka marũa na ngĩkĩrekererio ndarekererio rĩ ona tondũ ndahotete kũ-interact na andũ aingĩ kũrĩa US rĩ so my life was okay nĩ ndaikarire ngĩruta ngatũma wĩra tũingĩ we ngwĩciria ndarutire mawĩra sector-inĩ nyingĩ koguo mawĩra marĩa Kenyans mathiaga kũruta kũrĩa America rĩ ndigwĩciria wĩra itarutĩte marĩa mothe mũiguaga andũ mathiaga kũruta kana nĩ nursing home kana nĩ mĩkawa kana nĩ makambuni-inĩ nĩ ndarutire within a very short time ngwĩciria mweri nĩ ndathiaga kũndũ tofauti na ngĩona ta it was a learning experience no rĩu ngĩka ũguo rĩ na nginya ona ngeciria rĩu nduĩke stable kũu rĩu nĩ America nĩgetha ũtuĩke stable kwĩ njĩra nyingĩ rĩu nginya ona no ũcarie kĩmũndũ kũu gĩa kũu mwĩke ũhiki mũnyitane no hau nĩ for papers no nĩguo andũ aingĩ mekaga ona makaga mũno wathiĩ ũgacemania na Kenyans me gũkũ rĩ makiuma gũkũ nĩ mahikanĩte mũthuri na mũtumia na makona green card magathiĩ kũrĩa makona maũndũ nĩ maritũhire matirona maũndũ matirathiĩ na mbere makerana we caria kĩ mũndũ nani nĩ atũtuĩke citizens ya gũkũ mwatuĩka citizen rĩ tũgacoka tũnyitane so nĩ hali ya maisha koguo no njuge he maũndũ maingĩ matũmaga andũ meke maũndũ ona ũtangĩbangĩte kana ona ũtangĩciria no wĩke so hĩndĩ ĩno rĩu wĩ kũu nĩ ũtiganĩire rĩtana rĩrĩ rĩa gũtuĩka father already na tondũ no rĩrathumbũra tondũ no ndĩragĩcemania na andũ na bea na Kristo na no maratinda makĩnjũria ũhoro ũcio rĩ ona ngĩruta mawĩra marĩa macio makwa rĩ nĩguo ndarigirwo kaĩ ona nitangĩcaria ũguo nyume rĩu nduĩke nĩ ndatua kĩ nĩ ndatua mĩriũ nĩgetha ndikanecirie gũcoka kũu rĩngĩ na Ngai nĩ akĩndeithirie na ngĩkĩona mũndũ na tũgĩikaranga no na kũu America no na tũtiaikarire mũno Ngai anga nake he ũrĩa abangĩte tondũ within I think 3 months 4 months ngĩigua mũgambo na very big sign ngĩigua Ngai akĩnjĩra nduokaga gũkũ gũikara nĩ mũkũhikania na mũtumia ũyũ ti kũhikania nĩ kũmenyana ĩrĩa coaching no rĩ no menya nĩgetha rĩu thirikari ihote kũmwĩka atĩrĩ andũ nĩ mathiaga kũrĩa kwa igoti na mũkauga no mũgũkĩra na kũu gũtirĩ maũndũ maingĩ gũtirĩ ciũria nyingĩ no kuga nĩ twĩ hamwe kĩkĩ mũgacaina mũkanengerwo kĩ reke ngwĩre na haha nĩ njĩraga andũ makabaga nĩ wĩ America kũgĩa ti kũhikania kũgĩa certificate ĩyo it's more easier than kũregister ya Safaricom Kenya. How is it? It's just easy. No mũthiĩ hau igoti-inĩ mũkaneana kĩbandĩ gĩaku no gĩake mũkarĩha $40 mũkanengerwo license mũgathiĩ kwĩ jaji akamwĩta within 3 hours. Nĩ kũmugithia mĩhĩtwa? Maũndũ mothe. Nĩ tondũ ũkoima nayo kainũka nayo. Ndũgũbatara witness? Nĩ makoragwo nao just for only $40. Koguo rĩ no na ũrĩa ũkaga raithi rĩ noguo thiraga na noguo thiraga na ihenya tondũ rĩu okorwo nĩ ta thũngũ rĩ matirĩ atĩ maũndũ maingĩ nĩ mwaikarania onokorwo nĩ mwaka ũmwe ĩrĩ rĩ mwaigua nĩ mũgũtigana no gũcoka mũgũcoka mũgeka atĩa mũkadivoce the same case ũrĩa okire raithi rĩ noguo ĩkaga mwatwara mwaiga nĩ mwaremanwo rĩ hatikorwo na process no jaji akĩandĩka akauga nĩ mweka atĩa and that's what happened nĩguo gwathire mũndũ ũyũ muona nake nĩ mũkũnyitithanio nĩ jaji twanyitithana na jaji mũgĩcoka gũikara ihinda rĩigana atĩa nake mĩeri 3 na ũguo mĩeri 3 waikara nake hĩndĩ mũikara na mũthuri ta mũtumia nĩkĩ nawe tũhe ũhoro jaji akĩmũheire iratathi we nawe gũkũ twendaga ũgatũhe ũhoro nĩgetha rĩrĩ ũhoro tũkaũnyita wega rĩu mũgũcoka kũu thutha ihinda rĩigana atĩa
okay riu niguo ndiga atiriri ni twambie riu gwika ati ni twaikara riu wega na twambiriria riu mucii no oriri turabanga tondu he nyumba ndahetwo ni athungu twacemanite nao kure Haiti nyumba yari nene muno ndaikaraga in my own compound na nyumba yari na kirinya bedroom inya riu ni etikira ni ima kure imite kundu kure like 4 states ni kundu you travel 2 days ari muthungu agoka no riu kundu ku kwari kure muno na kuria twaruta wira riu tukiwa tucarie nyumba hakuhi na town na kuria turaruta wira and in that process ya guthama ri hau niho Ngai anjira no ku ndwagiru no gwika atia ni guthi ku no nani no ndirageria tugacaria nyumba ino ri turathi kuthie ri kiundu gikaumira nyumba ĩyo ĩgatuĩka ndĩrĩ kĩ tugacaria ĩngĩ rĩu mũthenya ũrĩa tuonire harĩa tũrathiĩ ngĩoya indo ngĩkua tũindo na ngari ĩrĩa ndakĩrĩ na ngari njega rĩu ndigagĩkĩra tũindo tũmwe nĩgetha tũmuvage pole pole mũthenya ũcio hwainĩ ngĩinũka rĩ gĩthia gĩgĩũka gĩkĩrĩte bara na nĩ gĩthia mahana manene marĩa mehe nginya hĩa nari na hĩa kenda ici cina ma branches I know gĩũka kĩgũthĩte ngari yakwa na gĩkatia na hau rĩ ngari ĩyo radiator nĩyo yekire atĩ gĩita maĩ no na nginya nĩ ũtukũ kwarĩ kĩndũ thaa 4 no matawa matiahuti maĩ matiahutirio no rĩu kũu America watho ũrĩa ũhana rĩ ngari ĩngĩka ũndũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmĩruta hau nginya insurance ĩke atĩa nĩ insurance mokaga kweheria no rĩu nĩ makĩrĩ system kũu na gũtirĩ jam na hau niho riu njetereire insurance moke thigari nĩ cioka nĩ cianangira hĩndĩ ndahanĩte president wa kũu reke njuge ihinda rĩrĩa othe ndaikarire kũu I was never harassed ndathiũrũrũka states ciothe and ngĩigua ngĩona nĩma Ngai nĩ ithe witũ na kũrĩa guothe ombire nĩ gwitũ so niĩ kĩrigicĩrio nĩ kũu nginya magĩeterera makiuga tondu ni utuko ngari imwe githi mbere nayo ĩngĩ thutha gĩakie matawa marĩa nĩ ũndũ wa ngari ciroka ihenya ciakinya cikona harĩa hena kĩ rĩu andũ a insurance magĩũkire magĩkĩoya ngari nake mũtumia ũcio nĩ agĩũka na ngari ĩngĩ ũcio yarĩ na BMW agĩkĩnja maikaraga maica mega nĩona harĩa ndanakuinamĩria gĩkorwo wanahikia mũthũngũ rĩ hau ĩ chonjo tutige gũcokera hau riu nona nĩ akĩnjoya nao insurance nĩ yakua ĩyo ngari ĩyo ĩngĩ onayo ndĩarĩ kari kanini mama metagwo Toyota Highlander wow yes riu insurance nĩ yakĩoya ndagĩthiĩ riu mũthenya ũngĩ ndingĩahotire kũroka wĩra tondũ kũrĩa ndathiaga no mũhaka ũthiĩ na ngari riu ndahoya wĩra riu nĩ ndaikarangirie ũguo ngĩũragia Ngai nĩkĩ what was the message ya nyamũ ĩyo ndagũtha ngwenjerie rendi akwĩrire ihinda rĩaku gũkũ nĩ rĩkũ atĩa nĩ ithiru so ngĩgetera after 1 week nĩguo insurance yake hũrire thimũ ĩkiuga nĩ aroranga nona ngari no radiator yathũkĩte kuo nĩ mangĩathondekire manjokerie kĩ ngari no maigire ngari no tũtingĩtira tũgĩthondeka matithumbũragwo nĩ tũmaũndũ tũnini ta tũu kaba tũkũnengere mbeca ũcarie ngari ĩngĩ rĩu niĩ ngĩnengerwo mbeca na ndaheirwo mbeca nyingĩ gũkĩra iria ndamĩgũrĩte na rĩu hau nĩho ngĩgeria kwĩyũria nĩguo ndonire mbeca icio rĩ nĩ cia ũgate tigiti uinuke nĩ ũka rĩu gũkũ Kenya nĩ ndagata tigiti nyinuke no ndigetie thikũ igĩrĩ rĩ tũkĩarangia na Kenya arĩa me kũu tũkĩarangia ũguo rĩ hakĩgĩa ũmwe wao tũthiĩte sherehe akĩnjĩra niĩ ona ndĩ na ihenya tondũ ndĩ na rũgendo ndĩrathiĩ nĩ amakuaga marori nĩ arenda no atumĩte kũndũ gwĩtagwo Missouri nĩ ndĩrathiĩ na kũrĩa California gũtwara ndĩ na mũrigo ndĩratwara kũu nĩ ngĩũria atĩrĩrĩ ngwĩciria nĩ ndathiũrũrũka hakuhĩ America yothe nĩ thiĩte na kũrĩa East na kũrĩa North South no ndiakinyĩte California na nĩ njiguaga ũhoro wa Hollywood kũrĩa Lupita Nyong'o maactagĩra na kĩ na ngĩra aya toko mũndũ agweta ũguo nĩgetha ona niĩ njĩke atĩa wende gũthiĩ niĩ no gũkanja ndakanjire ngĩra ũcio tũthiĩ no rĩu maingĩra kĩrori ũthiĩ ũkĩonaga rĩu ndionete karũgendo kau gachance kau ga andũ acio Kenya arĩa matwaraga kĩrĩa matract macio long distance onakorwo ndatwarĩte rĩ nĩ ndarutĩte wĩra ũcio wa gũtwara marori no within the state no rĩu ĩno nĩndakĩona mweke koguo ndamba ndakanja ndege thiĩ nĩgetha thiĩ kĩ California ngĩthiĩ kũu nĩ ndagĩkinya nĩ ndambia gũkĩrorera kũu kĩrĩa ĩtagwo Walk of Fame
kuria riu all the Oscar award winners makoragwo makiritwo nginya ku. Anyway, it was a great experience. No na kuinukaga na no akanja ndege akanja riu ndarie kuria na ndiro street ni uguo ri turacemania na andu hindi yo ona no ngomakie muno ndi gucia nawe nginya visa ciakwa cia hindi yo hindi yo ndi California nginya ndi na rasta riu ni ni utukire mu rasta riu ngite nginya kiria riu no ndacemania na andu metagwo Filipinos na makinjira tukiaragia uguo makinjuria matwikire interested makienda kumenya mundu uyu no tondu tukiaria ri ndiraria horo wa kanitha no ndihana ta mundu uthiake kanitha no akigua na riu ndamera rugendo ruria athiite ri makiuga wow o nĩ tawe twacaragia niĩ makĩnjĩta nginya kwao makĩnjĩra rĩu rĩ handũ wa ũinũke rĩ ndũke ũtũjoinie hena mawĩra tũraru kumbe nĩ andũ acio rĩ nĩ andũ makorwo na a very big church international ĩtagwo the Church of Christ kana na rĩtwa rĩao ĩtagwo Iglesia ni Cristo na nĩ mendaga ku-establish all over the world ona nĩ mambĩrĩirie makanitha gũkũ Africa no nĩ tondũ wa doctrines yao ri na maundu maria mathomithagia ri they are so deep not a Catholic no neta makoragwo parallel to the Catholic Church me mweno o mundu ni ngari cirathi o imwe kwayo si parallel na tondu no urutani wao ni very deep matingihota kuoya mundu o uguo ati tondu wina kanitha we ni wetwo bishop mathima gwike atia so you have to go through a very deep process ya kuinitiate nigetha utuike umwe wao riu koguo ni makenire muno na makinjira uka no twende tuguthomithie tondu mona guku makanitha macio ndamwira mena mo guku Kenya, South Africa na kuria Guinea kundu kuingi no matire magia muhunjia wao muiru mothe marugamirirwo ni athungu ni Filipino Filipino ni athungu no tao toridu tukiandu othe nginya mu India na ki ni athungu andu tuthomithagia andu tondu ninyu mwe haha ri teraga andu he otiganu ni hari ngorani muhinde ti muthungu mu Philippine ti muthungu athungu na ritwa riao metagwo Caucasian ni makirite mete na kuria Europe so ngakiuga atiriri ni ndaiguire kindu ngiuria Ngai nie ne kuinukaga andu aya no amarehe atia riu magikindwara kwao makihe nginya nyumba ya guikara mahe nginya ngari na mahe nginya wira na wira ucio wari mwega muno wira ucio nigetha hote kugia muthenya ri ngathii irathi mathomithio horo wa their doctrine they had almost 28 doctrines eto Iglesia ni Cristo na muthenya ndathi kirathi mathaa ta maigana ona ngacoka ngahuruka utuku ri ndahetwo wira o utuku tondu ni mari na agents makoragwo mathia mathibitari na thibitari icio cia kou ri ringi andu aingi ringi mundu ni andikitwo wira thibitari ti kwandikwo ni akomete thibitari no ara need 24 hour surveillance no guku Africa ri tutioyaga andu na dignity ya mabataire nikio gukora thibitari mundu nginya ni ohereirio gitanda akohanio tondu ni arokira na ni areka muthungu that is inhuman ona nginya na nyamu ndungimika uguo so hau na no nyambe njoe kamweke gaka kuga agiko ni muri mundu wanyu to ne njiguite muno andu ingi gu Kenya ati matwara mundu ringi agia na thina arathie kuohererio uriri-ini kuria gwa thungu tiguo agiko mundu wanyu no agwe kana ni arathumbura uguo harehagwo mundu wa guikara hau just uikara ukimuroraga enda kindu atua kuma ukamunyita ukamuteithia so nie ndandikirwo wira wa guthia thibitari ngakinya ku thinacara cia hwaini bata no guikara hau kana ona ndekwinyeganyia kana kiwe uri uguikara uguo bata ona ndukahingia maitho no rimwe ni muni akiona ni agikoma nawe weka atia waikoma hanini thinacara ya kinya ri ukaima mungi ndungiaga kaingira guka kumurora nona hatire ndungi weka atia no kinuka ni uthukumite ngiri ciaku 10 to ni ngiri cia ni dora ringi igana dora igana nona hatire ndu weka no guikaria mundu ndageke atia so wakiri wira mwega na no ndagithukuma na no ndiragithoma no ngwiciria he handu hakinyire muthungu ri ungi ni watiganie nake uria ni ndamba ndamwira ndina kaundu ndamba gucera mucii ni ngomba gukinya mucii koguo we ndainuka
wewe kule Philippines ni California no ndaigwa wagwa ta Philippines ndathi California no ndakora Filipino oh good okay da host one Philippines kuona ona muthungu ndoi ndoi kuri andi na ngikaranga mweri umwe ngithi mweri wa kerĩ rĩ mugambo ũrĩa ũgĩthiĩ na mbere na gũcoka na tondu wacoka tondu urutani ũrĩa ndĩrona andũ mararutana rĩ ndĩrona he handũ na ndikwĩrire nĩ parallel he handũ marĩa ũthomete mĩaka ĩno yothe na harĩa ũratu nĩ different ndĩrona he handũ haroranwo rĩu ngĩambia kũmoria ciũria ngĩmera ĩ haha rĩ o tiguo ndathomete rĩu tũkĩambia gwĩka atĩa kũranwo na rĩu ngĩũria ciũria icio nĩguo ndaiguire gĩtũmi kĩa mũranwo tondu guku tikuo wokaga ngwiciria no ta rugando rwa Jona urerwo thina guku nayo gathi na guku nayo karora na guku kugo ndagire toro ni turaigua horo wa mundu no ati no nine mweri utari wahinga maitho kana utari wa koma ni ndaikarire ti thiko nyingi thiko ta ithatu ngithumbũragwo ni mono uhoro ucio na utuko mwe kindu thathi toguo ngiona ni ndirenda gukoma na toro ndroka so ngĩigua kĩndũ kĩanjĩra ta rora ndege ĩrĩa wa tigiti yaku ya ndege ĩrĩa wakĩte atĩ wambukĩte so ngĩgĩthiĩ ngĩkĩrora kana kwĩna ndege hakuhĩ so ndĩo thimũ-inĩ ngĩrora ngĩonaga vacant seat it was on a Wednesday ngĩona gĩtĩ kĩa ndege gĩgũka Kenya on a Monday so niĩ ngĩbuku na ngĩrĩ hau kĩrĩa gĩabatarĩte gĩatigĩrĩte na ona ndierire andũ acio tũikaraga nao acio makĩhete maũndũ macio mothe until Sunday tũgĩthiĩ kanitha ĩrĩa nderirwo kamweke rĩu ngĩkĩgeithania harĩa nĩguo nderire rĩu andũ kanitha nĩngũgũthũka mũciĩ nĩngũva ndĩna ka emergency nĩngũthiĩ kĩ nĩngũinũka makĩnjũria ngamwĩra rũciũ makĩmaka mũno makĩrakara ona tũkiuma kanitha matianjaragĩria tondũ mũbango wao warĩ mũnene nginya nĩmambĩtie process ya kũharĩrĩria ũrĩa after 6 months nimekũndoma kũrĩa headquarter ya Philippines ndingacemania na mũnene wao na njĩkwo rĩu kĩ initiation ya kũingĩrio thĩinĩ wa ndĩ nĩgetha rĩu after that mandũme rĩu nduĩke their ambassador in Africa ũguo nĩguo warĩ mũbango wao na tondũ ndakĩigua makĩaranĩria na thimũ rĩu ndamera rũciũ nĩ ndĩreka atĩa ndĩrathiĩ no imagine disappointment ĩyo yarĩ disappointment tondũ already ahunjia ciothe nĩtwathiaga mĩcemanio yao na nĩ ũraigua nginya makĩaria na nene yao kũrĩa Philippines makĩmera no tũrathiĩ na mbere kĩmwana gĩkĩ rĩ no tũreka atĩa no tũragĩthomithia they really sacrifice maũndũ maingĩ mũno nĩgetha ma make sure nĩ ndanyita doctrine yao no yarĩ ya ũngai ndĩraigua maretwo Church of Christ good koguo rĩ na hau nĩho ũtiganu na hau nĩho thĩna ũkagĩra wa ũkristiano tondũ andũ othe akristiano othe maugaga mararũmĩrĩra kĩ ngai tuge kuga ngai tuge Kristo no ũrĩa kanitha ĩno ĩrathomithia about Kristo na wewe ngĩ mũkorano na nginya ngarigwo atĩrĩ Kristo na no waigire na no we ũmwe nĩ ũmwe na nĩ atigire uga atĩrĩ andũ makamenyekana nĩ mũrĩ arũmĩrĩri akwa mwaikara mwendaine na mwĩ kĩndũ kĩmwe koguo the moment twatigithũkana rĩ tũkeyũria kĩũria are we really following Christ hau nĩho rĩu ũhoro ũcio wanjũkire anyway niĩ nĩ nda mũthenya mandĩno nĩ ũgĩkinya ũcoke rĩu Sunday ona matirenda kũnjarĩria Sunday hwaĩ-inĩ ona makĩnjĩra rĩu we ona tũtikwenda ũhoro waku mũnyaka nĩ twaine na pastor wa Kenya arĩ kũu California kũndũ gwĩtagwo Orange County ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndĩna emergency nĩ ndĩrenda kũinũka na andũ aya rĩ ona nĩmanjĩtia nginya ngari na kĩ pastor agĩkĩũka akĩnjoya indo tũkĩoya indo twakwa tũgĩthiĩ tũkĩrara gwake akĩndokia airport Los Angeles ngĩkĩoya ndege ngĩthiĩ ndege ya mathaa kwĩ 15 kinya gatao na mathaa macio mothe ndiacũngire yarĩ ndege njega mũno very comfortable na akĩna movies so nĩ nderorire movies njega mũno especially sina ũhoro wa the African movies is in stories of African liberation na ona hau naho ndakĩrorire mũno story ya mũndũ etagwo Kunta Kinte ũngĩrora all my social media I go by that name Facebook Twitter iciothe nĩ ũgũcoka ũke Kenya rĩu ndakinya Kenya na mũnyaka another mysterious thing happened akarũgano rwakwa nĩ rwa magegania tondũ ndahaica ndege ndoka rĩ ngĩhũrĩra pastor ũngĩ twaikaraga nake kũrĩa St. Louis ngĩmwĩra nĩ ndainũka rĩu ũrĩa na pastor ũcio rĩ
nowe ndageretie andeithĩrĩrie ũrĩa ngwĩka atĩa ngũthiĩ airport ndaima mũciĩ mũndũ ũyũ wa kĩrĩa waroria tanoka rĩu ngĩĩra pastor na ndaiguĩte nĩ mwabanga gũthiĩ mission tondũ nĩ marĩ NGO gũkũ Kenya mũrathiĩ Kenya nĩ mũrathiĩ mũgathiĩ rĩ akinya hiona nĩ tũrakinyire rĩ twĩ Kenya ĩ ona thaa ici twĩ Mombatha no rĩu rũciũ rĩ nĩ tũracoka tondũ tũrathiĩ Gĩthumo no tũgakorwo twĩ Karen rĩu ndakinya gũkũ Tuesday koguo mũthenya ũcio makorirwo makinya Nairobi rũcinĩ maimĩte Mombatha nĩ organization nĩ NGO yarĩ nginya na thũngũ na rĩu mathiaga kũrara Karen koguo rĩu nĩ manjĩra ũguo rĩ we wokire ũgĩthiĩ ũkĩmetha ti ndamethire nĩo ndikĩende kwĩra rũgano rũrũ rwakwa rĩ nĩ interesting haha nĩ ũkũmaka ũrĩa gwathire niĩ ndinaigua mũciĩ rĩu atĩ nĩ ndainũka no ndierĩte mũndũ no nderaya manjĩra rĩu makinya airport kũ Nairobi rĩ magĩthiĩ Karen nona ndege yakwa ndĩrĩ rakinya no makĩra ndereba ũcio atĩrĩ ũcoke kuo he mũndũ ũgwĩka atĩa ũkuoya rĩu nona ndereba ndoĩ nũ rĩu niĩ na ndathiĩte airport nyingĩ America kũu Haiti Canada na gũtirĩ handũ ndathire airport ngakora njetereirwo atĩ nĩ mũndũ niĩ ndathiaga ndĩbangĩte nĩ ndĩramenya kũrĩa ngũthiĩ kĩrĩa ngari no ndacoka gwitũ mũciĩ Kenya ndakorire mũndũ andĩkĩte rĩtwa rĩakwa tondũ nĩ atũmirwo na ndoĩ nũ atĩ ndĩrakora no imagine ũkorete andũ harĩa metanĩrĩire athũngũ ageni rĩngĩ wĩna tourism company rĩu ũkore rĩtwa rĩakwa Francis Karanja rĩakĩrĩtwo ũguo rĩkĩrĩtwo hau nĩ ndakorire mũndũ anyitĩte rĩtwa rĩakwa na nĩ kũinũka ndĩrainũka ĩno ngĩgĩthiĩ ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ ndũmirwo nĩ pastor na ndakĩrwo no gĩkĩmũmenya kĩnja makĩndware tũgĩgĩthiĩ Karen na kĩndũ kĩa mbere andũ acio manyona manjĩrire we kaĩ gwathire atĩa tondũ nona ũrĩa twatiganĩte tiguo rĩu harĩ na india kwa ndathi California ngĩenda makĩnjĩra rĩu we kocore rĩu ũcio rĩu wanjĩtĩte anyona akĩnjĩra we gũkũ ndũngĩikara ũũ tondũ tũthiĩ kĩ ũkenjwo tondũ tũthiĩ ũkenjwo no mũnyaka stiarĩ very permanent koguo gĩthiĩ ũkenjwo tikwenjwo no kũrutanio njuĩrĩ nĩ very precious kũrĩ we ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo ũguo so nĩ ndagĩthiĩ nĩ twambia rĩu gũthiũrũrũka so within tũgĩkĩrara kũu rũcinĩ tũkĩroka gũthiĩ Gĩthumo tũgĩthiĩ nginya Rũndua tũgĩthiĩ no kĩrĩa kĩamakirie nona hau nĩ kerĩ na andũ aya ndatiga kũrĩa America matirĩ na rũgano rwakwa macokire kũhũrĩra thimũ Friday after 3 days makĩnjũragia hĩndĩ manjũragia we nĩ weũ who are you no imagine andũ mwacemania nao street-inĩ nĩ magwĩta kwao nĩ mwikarania nao nĩ makena nĩ wainũka ona matinakwĩra kwa heri after thikũ ithatũ nĩguo marakũria who are you ona ti who are you who are you ũrarĩ ũ tondũ mamakire mũno tondũ Friday ĩyo after ndakinya Kenya Tuesday nĩguo airport ya California Los Angeles yahingirwo nĩ ũndũ wa corona lockdown na makĩambia nginya nao gwĩkĩrwo restrictions ũguo niĩ hakwa ngĩona haiya kumbe nĩkĩo ndagire toro nĩkĩo wagaga thikũ icio toro atĩ Ngai nĩ anjĩra ehera gũkũ na ihenya tondũ rĩu weterera hanini nĩ ũgwĩka atĩa wahota kũhingĩrĩrio na ũhoro wa vaccination na vaccine na kĩ so hau nĩho ndamerire niĩ ndiũĩ niĩ ndathiaga ũguo twĩtĩ nĩ nyamwekire atĩa mwakĩnyamũkire anyway tũtiakĩgire na rũgano rũingĩ tondũ no mũbango wa Ngai ũrĩa Ngai agĩkaga maũndũ so nĩtwagĩthiũrũrũkanga na this organization marĩ na plan nene ya gũthiĩ kũu guothe kũrora project ciao nĩ gũteithia andũ ũhoro wa okorwo nĩ arĩa marginalized children home nĩ marĩ several makanitha so until mũthenya ũrĩa marĩkirie rĩ magĩtua gũcoka rĩ no ndamumagaria mathiĩ airport hĩndĩ nĩguo ndahũrire atĩ a mũciĩ thimũ kĩmera ndĩ gũkũ rĩu moke manjoe airport no nĩ ngoretwo gũkũ rĩu niĩ ndaumagaria andũ no ndera rĩu andũ a gwitũ meke atĩa magĩũke moke mangĩre rĩu airport magĩkũgĩra rĩu ngĩgĩthiĩ mũciĩ no rĩu ndathiĩ mũciĩ rĩ gũkinya mũciĩ rĩu andũ gũtiakĩambia kũgĩa na fununu nĩ ndĩronekana
no na thiku igire ningi cinathira utanatangathwo case ya corona Kenya na nä gwatuä riu må wothe especially må ndå å ä kaine nä umä te nja wa bå rå ri no makambe ke atä athimwo kana ti athimwo atwarwo quarantine ambe ahingä rwo handå rä u nona gä cagi gä othe nä kå iguä ka he må ndå woka na kwa andå aingä meciragia matio ndarä Amerika mwe ndarä itarä na nä kuo kwarä koru må no rä u koguo nä ndahå ragä rwo thimå nginya nä cibå DC kå rio atä nä tå iguä te ng'ano icio koguo niä ngakä maka må no Munyaka cibå wa gwitå rä nä må ndå twa interactaga nake må no koguo nä oä niä ndokä te tene koguo nä kä itagire na a lot of those issues anyway niä njugaga ihinda rä nä ndateithä kire må no korona hakwa nä yandeithirie må no tondå nä ahotire kå gä a nona rä u andå nä makä rwo å horo wa social distance å horo wa interaction gå tirä gå ceranä ra na kä koguo nä yahe a nice time ya guikara wi iki ya kurandi na ki utena story nyingi oko ni andu to ni kuri ng'ano nyingi andu maragia ati uyu ni fair ni uma America ni acoka gutiere ng'ano ta icio mundu othe oragia no he mundu arehe corona kithunguri riu andu othe manyona monaga uhoro wa bio kiriganira riu ni corona riu ni ndironekana ni ndoka kuraga ki andu na corona so anyway na ihinda riu ri noguo nä å ndå wa ihinda nginya makanitha nä mahingwo koguo na ndakä muvaga å guo ngä gä cemania na tå kä gambia gå chat na må ndå tuaine na take mä aka mä ingä no thä inä wa mahoya nona å rä a andå mahoyanagä ra å gakä å rania å hana atä å kinyä tie ha rä u nä akä njä rire ena mahoya arathi na mbere na no ende tå nyitanä re no rä u thä na rä kuri ikaraga ri na kuri ende ri ni kunene na hena road block no ore njira ni ciambia kuhingwo no ni ndamwirire ni nguka na ndathie ndari na ngari yakwa ngithie ndakora road block iyo ri ni ngwira andu ndathi mahoya thigari ona citikũnjũria kĩũria kĩngĩ cikahingũragia atĩa ũgathiĩ rĩu ndathiĩ kuo nĩ ndagĩkorire intercessor ũcio agĩkĩhoya na ngĩkĩmũria mũbĩa no intercessor okay nĩ intercessor kĩenjete kĩrĩ nĩ intercessor ũndũ ũcio nĩguo wĩra arutaga nĩ atũrire anyitĩrĩire mũno na mahoya rĩu twathi ndagĩkora ngĩkĩmwĩra nĩ ũndũ mwega nĩ mahoya maya metagwo novena Joy novena yari ya thikũ cigana kenda na arĩa nga thikũ-inĩ ya gatano rĩu nĩ aroria atĩrĩrĩ ngĩmũria nĩkĩ ũrakĩhoera tũkĩhoe akĩnjĩra nĩ atũrire ahoya for 10 years nĩ atũire ahoya o mwaka geka novena cia kũhoya Ngai amũhe mũthuri rĩu nĩ hĩndĩ ũhoro twambĩrĩria nĩ tiga kũgũra ũtio nĩ njĩra rĩu rĩ niĩ njĩrĩte Ngai rĩ nĩ rĩo ihinda okorwo ndũkũhe thikũ ici kenda cigĩkinya niĩ ndũkana nĩ ndatigana na ũhoro ũcio wa kũhika ũhoro ũcio rĩu niĩ nĩ ngũtũra to Ngai nĩ agĩikarĩte single mother for about now 9 years yarĩ mĩaka kenda to nĩ arĩ na kairĩtu ka mĩaka kenda rĩu nĩ ũkũingĩra novena-inĩ nawe na ndaingĩra novena twambia kĩambia kũhoya na niĩ ngĩambia kwĩyũria atĩrĩrĩ ũyũ tondũ arahoera mũthuri rĩ niĩ nĩ ndĩrabatara mũtumia na twakiugire tutikwamba gwĩciria reke niĩ ngũhoithie na he ũndũ ndathomete thĩinĩ wa ibuku rĩa ngwĩci nĩ Genesis ũhoro wa Isaac agĩka atĩa agĩetherwo mũndũ tondũ gwetherwo gwatuĩkire hĩndĩ ĩrĩa aciari ake mambirie kũmũhoera nĩguo onire kĩ koguo mahoya maingĩ rĩ we ona ũkĩhoyagĩra rĩ ũtekũhoerwo nĩ mũndũ ũngĩ matikinyaga kana okorwo nĩ megũkinya rĩngĩ nĩ mahetĩka koguo nĩ wega nĩkĩo kwĩragwo ũhoro wa the power of intercession ũngĩkorwo no ũndũ wĩre mũndũ ũngĩ akũhoere nawe ũhoere ũndũ wake maũndũ macio mekaga atĩa ndathoma kaũndũ koguo niĩ rĩ ngĩmwĩra tigana na maku hoya makwa nani maku niĩ nĩ ngũkũhoera ũgĩe kĩ mũthuri na niĩ ngwĩciria atĩrĩ ona niĩ ũrĩa rĩu hana rĩ ndigũciria kĩndũ na niĩ hoera ngĩe kĩ
mutumia riu hindi we ni decide riu horo wa ofia no uria ni watigana naguo ni watigania naguo ndatiganire ndaigua ni thire nginya ndaheo marwa ni jaji kuria US riu ni ndatigana no horo wa kanitha ni ndoka guku ni ndaingirio nginya o Filipino riu ningi ndacoka Kenya ngoka guku ni twambia mahoya novena-ini nake ni akuhoere riu ni twambia muhoya twathie thiko ya gatano ya gatandatu ya mugwanja inyanya o tukihoyaga ona hatari handu ha gwiciria ati no tukorwo twiki mwina ndugu kana ki no mahoya tu na muthenya wa muico ri wa Sunday ni novena ino itagwo ya Divine Mercy aria mawe ni novena yambagia Good Friday no tukungwagira the death of Christ riu ngitara thiko kenda ri cirikagira Sunday itagwo Divine Mercy ya tha cia Ngai riu muthenya ucio ri wa Sunday yo ri na kanitha ni hinge nona no riu kuria twari ri he kanitha itagwo chapel adoration ino ikorwo na Eucharistia ni icio ciahingirwo koguo tukiena na atiriri muthenya tuguthi kurekereria mahoya maituki kanitha-ini haria he Kristo thini wa Eucharistia tugigithie twathira tukirire tugithie hau immediately rucini tugithi tukihoya riu twi hamwe tukiurania na ngwiciria he handu hakinyire tukigua Ngai tacokia mahoya maitu tukigua akinjira mahoya make ni makwa maria ahoyage ni maco na ningi ona ni maku magicokio macokia atia tondu tukiuma ku chapel iyo ri na ndire kunaihu ni hakuini wa Apostles ni Adoration Chapel riu tukiuma ku ri tukirikia twahoya ri tukigua Ngai atwira ni ndamuhe ki kwiragwo kiria Ngai anyitithanitie guti mundu ngitigithukania na statement iyo ni huthikaga muno kundu kuingi no maita maingi ti Ngai ukorwo anyitithanitie andu ni andu menyithanagia andu makenyitana to hekira makanyitana ni mbeca kana other influence no riu haha haitu ri nona mbere makanitha ni mahingirwo interaction kuguo ko ni andu ko ni ta mutumia hau hatire ndohoro wa gutinda ukicemania na andu kumera ndrecirio ha it was just between me her and God mwathani akiona munyitithania na riu twarikia novena ri niguo twakiguire Ngai agitwira riu inyue muthuri nake na mutumia mugithi gwambiria maisha tugithi kwambiria maisha na Ngai agiturathima no na riu akiri na kairetu kau ka miaka kenda hindi iyo tugiambia guikara Ngai akirathima Ngai agiconfirm agikira seal ya horo ucio agituhe kihi ni kiega muno na andu maugaga ni photocopy yakwa ona mona tari nie ndika ni mionete gabica-ini WhatsApp-ini yakwa na after ahoya kihi kiu giakinya mwaka umwe na nuthu agituhe kingi riu kina mieri ta 6 uguo ni hindi gakinya 6 so nirathimo cia it has been a journey no igwa rugendo ruria tuthomaga kirikaniro wa Abrahamu rukeni gastori kau gothe gakatidikanitio how they journeyed with God no ria Ngai amwira thi guku tukeciria Ngai ucio ri ni acenjirie riu kiroto giaku ya gutuika mufia ri ni gucoka kiriuke woka Kenya asa riu nona ni ndakinya na hindi no kanitha ni hingirwo na ndakora haro nene muno Kenya tondu ona stana hingo ri he marwa nginya mambite kwandikwo ni kanitha guku na kardinali akauga ni aban kana ni arawon ashirika ake matigathi micemanio ya ciama cireuga cia unduire wanyita ni kwa ina maundu ta mau na ni uhoro ucio ri no amakinona already de kuria haiti ni ndabitie kuona that Lagos ni ndabia kuona ni akinya Kenya ni ndabia kuona kundu kuria kwina baro yo yari kuo nyingi Haiti ya dinina na unduire riu ningi ndakinya Kenya ndamikora riu undu ucio niguo wamakirie muno na ngiuga tondu ni mandamenya ni ndathoma miaka yothe horo wa dinire especially being in the Roman system no nyende nani nyabe ngie na ugi menye horo wa culture kuria mundu muiruri no especially ni hakwa ona andu makiari horo wa ugi kuyo diari kuo muno ni ndenda kumenya mundu muiru metaino atia nake makurukanite atia na Ngai kana no mwaka ahuthire another person kana thini wa hierarchy ya Ngai ri mundu muiru eki
kuria kianda biu riu no ona riu ndambia kwĩũria ciũria icio na nĩ ndendire kũmenya so nĩ ndoire mweke ũcio wa gũcaria andũ arĩa me very deep into the culture ngĩcemania na athuri metagwo Agongoni tũgathiĩ nginya nao kũrĩa kĩrĩma-inĩ Mount Kenya tũgathiĩ nginya gũkũ hĩndĩ tũigua mĩgumo mĩnene ĩragwa tũgathiĩ nao okorwo nĩ ikundi ingĩ cia Ũgĩkũyũ ngacemania na na their founders na ngenda kũmenya morutani mao na kĩ no naho rĩ ngĩambia kuona haha rĩ hena kaũndũ kĩrĩa kĩbataire tondũ wa bara ĩno rĩ twaguo nĩ kũmenya ithuĩ othe twĩ kĩndũ kĩmwe tũtigwo nĩ gũkorwo tũraria tofauti tondũ we nĩ wa embrace culture na kĩonge nĩ embrace kĩ so niĩ hakwa ngĩona ta Ngai arathomithia maũndũ macio nĩgetha tũhote kũgĩa na a middle ground ya andũ harĩa andũ mangĩiguana tũtige kũgĩa na andũ atĩ nĩ mwarega ndini biũ mũgũcoka kĩ culture kana nao andũ a culture mambie tondũ nĩ hakinyĩte handũ nginya andũ a culture matirenda kũigua ũhoro wa ndini marona ndini they are talking very bad about religion we ũgĩka atĩa rĩu niĩ nĩho rĩu ndambĩrĩria ku balance na rĩu nginya ndambia rĩu kwandĩka maũndũ from my own perspective na ngwĩciria hau nĩho rĩrĩ rĩu andũ aya rĩu a kanitha rĩu aya me outside the Roman system the Roman rights mona haha he mũndũ ena a different meciria magũthondeka make an African church nona rĩu ici ingĩ tarũkorwo nĩ ta Anglican etagwo Church of England okorwo nĩ PCA the Scottish Church ya Scotland okorwo nĩ ta Catholic Roman rĩu they felt like it is very good it's also good tutie tuigua an African church okay nĩguo kĩrĩ indi tondũ kĩrĩ kuo nĩtagwo independent no na independent it borrows nĩkuwa maũndũ maingĩ ma others marĩa mokire nona tondũ nĩkuo makĩgereire andũ acio nĩ megũgwetha nĩ twagĩcemanirie na one of the priests na kĩaria na bishop wao ũrĩa rĩu wakĩrĩ the founder kana ũrĩa warĩ mũtongoria wa Reformed kanitha nĩ Reformed Catholic Church yes na tũgĩkĩambia kũnjanĩra hamwe ngĩkĩambia rĩu ndambia kanitha nĩ ciahingũrwo nĩ twambia gũthiĩ kanitha nĩ ndambia gwĩka atĩa gũgĩthiĩ na ngĩgĩtungata ũguo na rĩu tũgĩthiĩ tũgĩcemania na bishop na rĩu ngĩgĩtuĩka fully commissioned rĩu bado ndio ngathĩ ĩrĩa ndarĩ ya deacon rĩu ndatuĩka fully confirmed now as a deacon with now a good celebration public ĩrĩa nona rĩu na kũrĩa it was very private yarĩ just for ya gũteithia Quran community no rĩu those things are not private they should be public and ciagĩrĩirwo gwĩkwo cikĩ rĩu kanitha ũrĩa ũtungatagĩra wĩtagwo Reformed Catholic Church wĩna acirika rĩu nĩguo ndenda kuga atĩrĩ hau nona rĩu nĩ na ndaheo under a priest etagwo Reverend Father Boniface nake nĩ married nĩ married na ona thikũ ici nĩ atũrĩrete mũno aretwo father wa TikTok nĩ father ũkenagia andũ mũno no nyende mũthenya ũmwe mũrĩcemania nake ũnjĩtĩre mwĩrĩ ũkĩo haha nĩ ngũmwĩta na nĩnjona no akene mũno so rĩu nĩ twambia gwĩka atĩa gũtwarana nake rĩu nĩwe wa introduce kwĩ bishop rĩu nĩ twakĩambia gwĩtungata nĩgetha onake hĩndĩ ĩrĩa tarĩu nĩ arũgamĩrĩire wĩria nene father ũyũ the whole of Nairobi nginya gũthiĩ ũguo nginya na kũrĩa Mombatha branch ya Ecumenical Catholic Church rĩu rĩngĩ tondũ nĩ athiaga na kũrĩa kũrora makanitha macio mangĩ rĩu nĩ endaga mũndũ wa gwĩka atĩa wa gũtiga na nĩkĩo rĩu no rĩu tũthiangĩte ũguo rĩ nĩ gwagĩkinya hĩndĩ rĩu ya ordination ya priesthood rĩu yakwa na arĩa twagĩkunũrĩtwo nao deacon na kũrĩa Bungoma no I felt I was not very ready hĩndĩ ĩyo kwarĩ mweri-inĩ wa June nĩ ndaigua harĩ o kĩndũ ndigĩtie na ningĩ no mũhaka mũndũ akĩharĩrie no ũngĩkogwo mweri ũcio rĩ I got a visitor ngĩcererwo nĩ mũnene ũrĩa warĩ wakwa US father ũrĩa mũthũngũ wandwarire US nĩauga nĩegwĩka atĩa nĩegũcera tondũ ndiakĩrigirwo mũndũ ũyũ wagĩthire athire nakũ
na no agithia na mbere ngiona guteithia andu angi taru ni ndambu ni heimwa na ndagucemania nacio o gwecaria maretana guku Karen riu koguo ni ndakimwirire agioke riu ni ndeciragia ihinda riu ri nyambe njike atia ndimu welcome nigetha tuhote gubanga riu ordination later riu ni agioka ni ndakimwamukira airport no ni father wa Roman ni ndamwamukira ndathie twari na mukawa na nioka mucie gwitu ni twagia nginya na igongona ria mitha twi hamwe na hindi ne kumenya wewe na people on twambire kugera mucie na akirugirwo ni mutumia na ciana na twina mbica icio na tugicoka tugithie riu mitha twina project ya guteithia the boy child especially uhoro wa empower young people marakoretwo manyitwo muno ni alcoholism so we went there, we had that program na imwana nyingi cigioka ici cidiraga icio riu cirenda empowerment so ne toikana ni akindehire iheo njega to ni andehire bidhaa kana cietagwo masket oko ni ta ikombe cia gwika indo cia magongona riu niguo ndeuririe Ngai atiriri what is this urenda kuga atia ati mundu araima America agoka na indo cia igongona na ni ndatiganie no horo ucio kuringana na andu na ni andigira njira ici nicio wakunurwo geka atia ukahuthira riu ni ndakiambirie gwiciria uguo na already ndeciria riu uguo riu uhoro wa kuhariria igongona niguo twakiaririe na another bishop riu ti uria wangunurite riu haria wa Bungoma nitwambie kwaranĩria na bishop ungi no and reformed no wetagwo charismatic Catholic na another very mysterious thing bishop uyu ri twamenyanire muthenya ona ndaingirire seminary 2003 tondu twaingirire seminary muthenya umwe nake ni twaingira twathoma mathomo mothe twarikia na akiingira ri aingirite na diocese ya Machakos ko ni muikamba no arikia ri arikia mathomo ri gwikorwo kwao ni kwagayanio na kwaingira thini wa Murang'a ni hari ithanga kwi thini wa Murang'a Murang'a diocese na thini wa Murang'a diocese ni akiheo ni kunurwo ku as a priest ni ambia gutungata Ngai thini wa diocese ya Murang'a na ni aheo makanitha nginya ni aruta parishes macio manene na agithia na mbere uguo no fair ri Ngai ni ambia ningi wira ungi wira wonekire okay dio kiugo kire ingihuthira no ni ambirie kugia na challenges na thini wa diocese tondu bishop ni nginya ni amwitire akimwira we twagukunurire uthio karute mitha tiguthie kwambia kuingata ngoma kanitha-ini na kuhonania na ko nona ni already ni agia na na resistant na extra no resistant an extra charism tondu hindi ya riu eka mitha ni arahota exorcism roho ni uramwariria akamwira maundu uria ground ihana so ni ihurirwo ni roho ucio just like how case ya Miringo yahanaga tondu ni onake maicio make mambirie hau kwambia kuhonania na gwika atia riu bishop ni ambirie kugiria father uyu gwika maundu macio no nake father uyu akiuga bishop ona ndaugire ni ndikwathikagira haha riu ni harituha nike ndungate Ngai to Ngai no uhete hinya uyu no aranjira njike atia riu agikiuma agikineana indo ciakio wega agika atia akiuma na wiki yathirire wiki tanathira ri andu ni mambia kuigua kuria atungataga ri ni mambia kuigua ati father wao ni eka atia na niguo mamwendete tukosa mitha yake ihuragwo tondu andu ni marakideliver maundu maria mamohete riu maigua ati ni aima ri na Sunday no ngidaraoka ri he Kristo macaririe handu kiwa kiharo makimwira father witu wewe witu ukani tugathondeka aritari wikemi nitha koguo the following Sunday athire agika magikira ite hau yaihurirwo makiuga mitha koguo ni akosire a lot of he moved with very many people na kuria guothe agithiaga andu aingi ni mendire kumuno na koguo makiambia kumwita kwao na makihingura makanitha so within a very short time
nĩ agĩa na makanitha maingĩ koguo nĩ agĩa na makanitha ta ketuge over 5 rĩu nĩ agwĩta rĩu nĩ muona nake rĩu nĩ agĩta nĩ twakĩambia kwaria nĩ twakĩambia mbere no nĩ mũndũ mũthomete nake mũndũ mũkĩoine kũu nĩ mwaine biũ na gũtira rĩu nĩguo twambirie ndaigua rĩu atĩ nginya father nĩ andehera indo cia mitharĩ ngĩona njarie nake ngĩmwĩra bishop rĩu no agiani atuĩkire bishop nĩ akunirwo nĩ bishop mangĩ to we bishop nigetha to nĩ hakoragwo na kĩndũ gĩtagwo apostolic succession ĩyo nĩyo tangĩ break the moment wa break ĩyo rĩ no uma from the lineage ya Peter nĩyo yeragwo koguo no mako gakunirwo nĩ mũndũ ũkunũrĩtwo nĩkĩ nĩ line ĩyo no rĩu no na mũnyaka ũrĩa wa reformed ũkagĩra nĩ atĩrĩrĩ okorwo nĩ ta acio ta miringo no makunũrĩtwo validly in the Roman Church nao maima rĩ kana na matano imani makunũrĩte kĩ affair na mabishop ko nĩkĩo rĩu hena njĩra ĩyo rĩu nĩ ũgũcoka ũkĩjoin ya kanitha yo ũyũ rĩu nĩ akĩnjĩta na twakĩambia gũkĩaranĩria na nĩ tũgĩthiĩte na rũgendo rwega ona mwĩ nake ona rĩu twĩ nake no na thaa ici rĩ ndĩrarĩ nawe rĩ nĩ hĩndĩ ũhoro wĩ igũrũ mũno tondũ tũtigĩtie just a month nigetha rĩu tũcemanie kũrĩa Kĩrigiti rĩu angone nduĩke full priest rĩu thaa ici wĩ deacon deacon you know story yo rĩ the reason why I'm interested in it because ũhoro wa ũgatoreki ndĩkĩũĩ na I worked na ndahota kũrũmanĩrĩria ũhoro ũcio wothe maũndũ mau maku mothe ndahota kũrũmanĩrĩria namo rĩu njũria atĩrĩrĩ we nĩwonaga mwĩto wa difference yanyu ya kanitha the Roman Catholic neno reformed rĩ nĩkĩ difference ndikuona ta he any difference tiga no rĩtwa mitha mwĩkaga kawaida everything tarĩu no ũngĩthiĩ mitha ya reformed priest rĩ ũngĩmenya uma ya reformed hĩndĩ ya manĩrĩra tondũ manĩrĩra megwĩkwo atĩa rĩngĩ father after manĩrĩra nĩ egũkiuga karibuni akĩmweia na agacoka akiuga na nĩndĩrakena ũyũ nĩwe mũtumia wakwa egũkũ Ĩthĩ nĩ mũtumia rĩu hĩndĩ nĩguo kũmenya ndũrĩ Catholic kuga haya kaituma ko hatirĩ ũndũ ũngĩ hena kaũndũ ngwenda no cokie na no wage gũcokia kĩũria gĩkĩ hĩndĩ ũkuona nĩ kwete na scandals cikoretwo ciĩkuo ciokona rĩngĩ kwĩna affair rĩngĩ nĩ anyita kana nĩ anyita mũtumia na neka maũndũ marĩa mangĩ mothe ũguo a kanitha ici ingĩ we kũringana na no recommend affair kũhikanagia asa ndũngĩ recommend na we wĩ married reke njambe njuge asa tondũ hau rĩ ti ũhoro wa recommendation it has nothing to do with recommendation tondu iyo ni urutani wake wa kanitha na kanitha is an institution na ni undu utangika kwiragwo kanitha is not even democratic, it is hierarchical onai koguo it's a long process no joke juge on another side juge atiriri nyambe ndiurie kiuria kiria mundu areuria ni atiriri kihumo kia gutiga kuhikania niki ungimenya kihumo ri ni kiu nikio gucokia ki kiuria kiu tondu originally for over 1000 years pope bishops affair ni mahikanagia dikane ni na history ndida methoma thoma history yo ona teguthi kuraihu muno ri hifuku ya umwe one of the bishop wa Kenya etagwo emeritus the late Archbishop Jenga ino autobiography yake ri ni aheanite rwano rou na nginya he andama kiria andikite the origin of celibacy na koguo ri uhoro ni undu koguo for 1000 years mapope maria mari kuo for one bereri ni mahikanagia na no mari atongoria toko ni ta pope okonta go Kenya taru kuria Italy ri no wari president kono arathura ki nginya ma ministers thirikari yothe yari yao koguo ni egwikora ni tondu wa gukingira kindu gitagwo nepotism koguo arathura ma bishop their own family members na ma bishop magakunura their own sons to be priests koguo kanitha ni yageire na very bad time tondu riu igi no ndakunurwo tondu baba ni bishop na ndire na witikia ndire na ritana riu koguo ona akua ri kanitha yari ndikumitwara uria yagire ringi na gahinga mihinga ngamitua kirabu so the church lost a lot of property na nikio makinyire hando in 1054 magita council yetagwo the council of Florence kundu yetagwo Firenze ona ni joka iria ngai gatho ndakinyangire maguru makwa kuu he ndirari Italy
2008 na ngĩthiĩ nginya kũrĩa ũhoro ũcio wekĩirwo watho ũcio woimire. Koguo nona ndũnoka atĩ tondũ atĩ warĩ kuo tene, tondũ andũ aingĩ nĩ makuotaga ibuku rĩa Paulo makauga ũrĩa Paulo ekire atĩa augĩte atĩ to mũhaka, no andũ makĩũria atĩrĩrĩ, Paulo na Ngai no ĩna authority? To Ngai agĩkorwo Ngai we mwenye nĩ augĩte ti wega mũndũ ikare wikire nĩ Paulo. Paulo oka kwĩra. Ona kũndũ Paulo igaga ha ti Ngai nĩ niĩ. Tondũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũ differentiate. So rĩu nĩkĩo ngũkĩenda gũcokia kĩũria gĩaku na anjeo atĩ ũndũ ũcio warehirwo na gĩtũmi mbere gĩa gũ protect the institution as a kanitha na property to nĩ akate nĩ ora muno na kĩndũ kĩngĩ rĩu harĩa gĩokire gũteithia rĩu tũgĩkinya by the time nĩ turoka ihinda rĩrĩa missionaries nĩ mambia gwĩka atĩa gũthiĩ kũhunjia mabũrũri mangĩ. Nĩ hĩndĩ ĩyo ya tene makĩkoragwo just in one area in Europe, no rĩu nĩ mambia gũtwara injiri kũndũ kũnene. Rĩu nĩwona koguo angĩkorwo you are man na wĩna family rĩ nĩ harĩ ndũkũhota gũtiga, ndũkũhota ũriũka Kenya ũtige nĩ ũrabatara wĩheane. So itiriri nĩ yateithirie kanitha, that role nĩ yateithirie kanitha mũno kũ evangelize, tondũ father nĩ yoka gũgũtũtũya afya arĩa mokire Romano makinya gũkũ maiguire mũciĩ na makĩriganĩrwo nĩkĩ nĩ maũndũ makwa. Koguo it really helped. Koguo ĩyo nĩ doctrine ya kanitha ti ya Ngai. Nĩguo ona Pope Francis rĩ mwaka ũyũ in March nĩ oririo na akiuga wega mũno in an interview, celibacy is not eternal. Wanyita. Koguo na agĩkorwo rĩu hau nĩho anja yaku yacoka, agĩkorwo kĩndũ ti kĩa Ngai rĩ nĩ kuonania no gĩke atĩa no gĩthire. No ndikwenda kuga nĩ gĩgũthira kana gĩtigũthira. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ atĩ gĩtũmi kĩa ĩkĩrwo rĩ nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria thaa ici nĩ kĩrĩ oho, tondũ okorwo nĩ ta missionaries hĩndĩ ĩyo mokaga rĩ ũhoro nĩ wagĩtambire na rĩu twĩna nginya diocesan mũndũ araikara oro kũu koguo gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ kũnene. Koguo na ningĩ tuonete rĩu nginya makanitha mangĩ okorwo nĩ ta ED PCA they are taking care of their pastors with their families very well. Koguo ti kuga atĩ nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩkĩ wĩ mũritũ kũ embrace. Ordination yaku nĩ ngoka gakorwo ndĩ harĩa mbere na nĩ tondũ nĩ kwenda nĩ gũka mũthenya ũngĩ nĩ tũte kũ discuss maũndũ tũngĩ ũguo tũigana ona so rĩu thaa ici kanitha yaku ĩkũ thaa ici rĩ na tondũ ti kanitha waku ĩkũ thaa ici ndĩrakwĩra ta rĩu Sunday twarĩ na batha ũcio ũcio ndakwĩra Father Boniface harĩa Kĩrigiti nona harĩa ũgĩthiĩ Kiambu High rĩ ũgĩthiĩ na Kist he nyũmba hau ĩtagwo Diglo kũu igũrũ nĩkuo twĩna kĩ and we have very many followers na gũtuĩka not physically tondũ no thikũ ici we say church without walls nĩyo tũraikaragia ici. So we have many people rĩngĩ nĩ ũndũ wa mawĩra mao especially andũ na kũrĩa Middle East andũ me outside Kenya no nĩ marenda kũgĩa na kĩ na igongona rĩa mitha. So we have online na ningĩ na niĩ rĩ ndĩna center kũrĩa ĩtagwo prayer center kũrĩa mwena wa Kĩiria Gĩthũngũri kũu ngoraga imwana icio during the other days nĩ empowerment center. Kĩũria kĩa mũico rĩ nĩgetha tũrĩkĩrie tondũ mathaa no magĩthiĩte rĩ nĩ wĩriraga kuma kwa Roman oka Reformed? Nĩ rĩngĩ kĩũria kĩu ngũgĩcokia na njĩra ĩno tondũ nĩ kĩndũ ndĩyũrĩtie mũno na ngauga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ kwĩrira kana nĩ kũrega kwĩrira, no hakwa nĩ atĩ he hĩndĩ yakinyire 2014 hĩndĩ ĩyo ndakwĩra nĩ ndambia kwĩyũria njĩra ĩrĩkũ ngũgera na Ngai akĩnjarĩria through a priest, andũ aya metagwo Vincentian priest gũkũ Vincentian kĩrĩa Thĩka na father ũmwe wa kũu ona tũtoĩ nĩ thiĩte kũu thĩtite ndĩ na kũu thutha ngĩigua etana rĩtwa rĩakwa nauga Edwin Ngai arauga nĩ ũrathumbũka mũno nĩ maũndũ maingĩ na arauga kuma ũmũthĩ ndũkanathumbũke nĩkĩ tondũ Ngai nĩandĩkĩte rĩtwa rĩaku kĩ guoko-inĩ gwake. Koguo rĩ ũhoro wa kwĩrira kana kĩ niĩ hakwa ndũrĩ ho tondũ ona ndĩreciria kana nĩ nyumĩte kana ndiumĩte niĩ hakwa njũĩ Ngai nĩ arakũhũthĩra wĩra-inĩ wake nĩ arahũthĩra na nĩwe ũndwarithĩtie rũgendo rũu rũrĩa twaria ona tũtina kenjua na ndinahutia
1%. Ni uguka nigetha twote kurikarikira ndo kuri kuga atiriri ati tondu na tariu hindi no andu maraigua horo uyu na ni marawona muno all the social media father mundu arakunurwo father na ni areka uhiki tondu it's a double K blessing ni ureka uhiki bishop ni aretikirire twike uhiki na njike atia kugutha ni gweta kugutha nyoni igire naki na higa rimwe riu kugu horo ucio ni umakitie na ngakena muno tondu andu aingi ni mauyukitie so muthenya ni next month ni next month uko ndino utwike priest na the same day wike uhiki ni kuga kana mwaki ugo hora mundu ngenda gukinyira ngiukinyira njire hara atia we karibu muno ne ndakena muno my brother ni tugutungana ni guka hindi ingi nigetha tukiarangie mbere ya wikite uhiki yes ne ndakena muno nguga mwiroreri wa program ino ni ndagucokeria ngatho na tondu wa mahinda macio twakorwo tugitereta na muno horo wa uria Ngai ahuthira mundu no metire uhiki mauka kuona father ureka uhiki mwirirwo ngiraga mundu enjaga ni mweri cigana uguo mwero ni mweri 7 mweri wa 10 ni tugoka mweri 7 mweri wa 10 goka na no haria kirigiti no ni tuguthi na mbere tuki-update tukiheanaga program oria thiku ciragikuhiriria na ni ndagikena muno na kiria tu ingiuga na ingira mundu wothe ati Ngai uria wari kuo kiambiriria nawe wi kuo muthi na nawe wika atia oria kaga na andu atene no guo areka mahinda maya koguo na twi ihinda ringi ihinda very unique maundu ma mothe turona magikika nginya na summit ino turona yekuo ya climate na maundu macio mothe ti coincidence kana no turaimire thiini wa pandemic horo wa drought horo wa ki ni tondu twi ihinda ringi na Ngai ni arenda gwika ki undu mweru tokorwo na gikunuro giki giakwa ri ni gia kurehe ki Ngai eke undu mweru koguo ri ni ingienda kuga he andu ingi ona mangiuka tondu ni tukiri andu na as a human being ona taru ta president agithiu president ni gukagirira andu ingi makambia kuheana rugano rwake on the other side o mundu ari ngano maita meri koguo na ningakena tondu gutikiagite andu igana bakaga waimire guku niki tumaundu tu na ngauga no ki no wega tondu Ngai ri ahuthiraga such instrument ni ahuthirire Abraham ni ahuthire nginya Daudi tuwi Daudi uria mahanaga no Ngai akona we niwe nguhuthira Ngai ndahuthiraga perfect human beings ahuthira imperfect human beings akamatua ki perfect koguo hau noho ingiuga ati ndiraigua ati njagiriire muno kande muthingu kande ki a saint no ni njui Ngai ni atwarithitie akagereria kundu kuingi na nigetha muthenya wa muthe ngoro njikarite haha namba yaku ya thimu namba yakwa ni 07 4 3 2 7 6 2 8 tuhoere turikiririe ekei tuhoe na ritwa ria ithe na ria mwana na ria mutheru ni gutwike guo Ngai ithe kihoti yothe na wa mindi turagucokeria ngatho na tukagatha ritwa riaku ni tondu wa wega waku ni tondu wa ona gutwendera maundu mega ni thengio na tondu wa muthenya wa umuthi ni wa uthondekete na ni wa ona tutari aciare tondu ni utwiraga ati mubango mwega thiini wa uturo witu na wa utuwi ona tutanombwo thiini wa ndacia mami aitu ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa gukinyaniria muthenya wa umuthi muthenya ona twabanga ona ihenya na ukinyaniria tondu mandu ni mabanga maundu maingi no makaria gukinyanira ndio gucokeria ngatho na tondu wa kiheo kiu hete my brother Ngugi wa Karanja ona tondu wa andu aria othe umureheire na andu aria na ngoro iria ciothe uhutitie thiini wa program ino yake ndirikio ndamihoera na ngamuhoera uthi na mbere Ngai kumuhuthira na atuike your instrument muno gutambia uhoro uria mwega ona kurehe andu aingi hakuhi nawe giturathime no tuteithie na nigetha ona maundu macio me mbere itu macio turabanga ona muno makiria gikunuro kiu uhaririirie na no hiki mweri 7 mweri wa 10 ukahota gukinyaniria na ke ugoci waku may all be in your own glory gituteithie na ukorwe hamwe na ithui giturathime no tuteithie na tohogo ndu wa Kristo mwathani witu ni gutwike guo na Ngai ithe kihoti yothe ni akurathime ithe mwana na muoyo mutheru ni gutwike guo. Thank you, beautiful. Hede wengi twagucokeria ngatho cia mwanya muno ngwiciria niwe igwira mundu na matu ni igwira no igwa rugano ru ruothe na oguo niguo gukiri
Terrain Africa meho magikie mbere. Terrain Africa ni endia a broti nguthi guku bururi-ini ara marakwenderia broti kundu gwitagwo Matuki Thioko mita nini tu kuma barabara ya main highway. Guku ni kundu gukurite tondu kwina mai, kwina thitima, kwina barabara na kwina neighbors mokite guku. Broti ni cia muigana wa 50 by 100 urenderio ciringi 200,000 wariha cash, wariha meri 3 ukariha 250, wariha broti nya ukaheo broti imwe free. Wega wa kundu guku ni guku uikare na family yaku, maundu maku mathi na mbere makigacira. No tucere wabici-ini citu kundu gwetagwo Ruiru Town, Star House, ngorofa ya 3, room 304. Anĩrĩria na CEO wa Terrain Africa Mr. Simon kwetukira 0713 64 22 21 0713 64 22 21. Terrain Africa ni kambuni yaku. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanita mwena ithu na tukurikanie horo wigi Promito tondu guo ni wa bata muno. I want to show you what 5.9 million can do for a house like this that we have been able to deliver. And you do not need the entire money. You only need 30%. And then we load you with 70% and we deliver a house like this. This place was extremely swampy. It was like a 6 feet or 7 feet down. You see that? Yes, we did that tank before we could even level. And we have been able to do this project at 70%, 30% remaining, and we should be done with this project anytime now with the 30%, and we hand over. This is what your 30% can do. You can start saving bit by bit. The client didn't have people that he can trust with delivering the project, and we came in with our engineers, our QS and everybody, and we have done that. And this is exactly what we can do on your vacant property. Whether it is commercial, whether it is residential, whether it is perimeter wall, we can do that for you. All you need to do is to call us on 0729 506 506, 0729 506 506, or even write us an email, info@promitolimited.com. For all of you who are looking to become agents, Promito agents, and you refer your sisters, your brothers, your cousins, your relatives, and everybody else, you can do so, and we enroll you as a Promito agent and you start earning commissions from here. People are getting good money from Promito for purposes of just for PRA referring their friends, their workmates, and everybody else. All you need to do is to call and say, I want to become an agent. What do I need? What is the commission? We tell you there, and every week you get some money. We pay this every week if you are bringing some people, and when you have a project, we also give you a discount, because wewe ni agent, si kawaida. You are not average to us, you are important to us. Thank you very much. Let me show you more works on what we are doing. Asante sana. Thank you so much ntondu wa wendo waku rite namba kuru gituoni ungenda kwani hamwe nani personally ni jitongo wa Karaja MC namba yakwa ni 0710281552 aniri hamwe nani na maundu mothe no mekwagirira thina wega tiguo na wega raria tha witigire kindu makonana tunene hindi wengi ngeyenda. God bless you. Thank you.